Wani kũrĩ mũrebere wa gũkũ na wa diaspora. Tatiga. Nĩguo? Nĩ kũrĩ mũrebere wa gũkũ wa diaspora wa kũruta Jamaica na India. Nĩ kuga wanyua kanyamũ kana wecokeria ngatho ũrĩa ũkũreact. Yes. Thutha ũcio. Nĩũĩ India no ngĩũria andũ arĩa manathomera India tondũ kwĩ hĩndĩ andũ mathomera India aingĩ mũno. Ta mũthurĩti HSC Stanley Kamau wa Ahadi Kenya wa kũrĩa Sundays Haven athomeire India. India nĩkuo kwĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa mĩingĩ biũ ya mang'a. Yes. Diũĩ. No rĩu mang'a mao rĩ ũkoraga mũcuba rĩu kũu mũcuba mwega biũ ũrathakĩra kĩndũ rĩa njomu. Kimzinga. Kimzinga. Rĩa njomu nĩ kuga nĩkĩ? Igana na wĩ sawa biũ. 100 bob. Tikitokana na kĩ? Kenya shillings. Yes. India arĩa mathomagĩra kũu rĩ arĩa macokire me DDO. Gugu gũtirĩ kane. Na revia hĩndĩ kĩrĩa meka mũndũ mũhĩndĩ areba kũnegena. What are you telling us? We shall stop paying the taxes. Panalipa tax. Rĩu nĩ India. Kudigal panchal balika gai hebot mut mat kudiga talu pargitai. Arevia kũu nĩ kũnegena. Rĩu kĩrabu kĩa hĩndĩ kũrĩa India marĩ 10 no eciria nĩ kuiva ihũrĩte. Kudiga talbado pariga parto pe. Nani na pachos na bot Maria. Andũ aigua ũrĩa marauga no nĩ marakĩmenya ũrĩa maracokanĩria. Wega biũ. Acio nĩ kũnegena manegena. Kũu nĩ India. Nĩ India. Rĩu oka kũruta ta rĩu gũkũ Kenya rĩ. Gũkũ Kenya nĩ ũĩ arebi nao nĩ matigaire ndanamadiscuss yaha. Nĩ kwĩ arebi arĩa akũgia mĩtũkĩ o rĩmwe. Kaigage msimaka gũkũ msimaka gũkũ. Gũkũ ai ya. Ndikawe. Ndigira iso. Jikia kĩndũ kwĩ nao kwĩ nao mamataga. Aigua. Kĩrĩa mũnjĩra iye. Na niĩ ndĩ mũtongu. Akira ndagĩka ithano ndĩ mũtongu. Ngoro. Na ithuĩ gũkũ twareba nĩ tũtuĩkaga very romantic. Nĩ nyina wa ciana. Ciana. Nyina wa Kim. Yes. Wagwa. Ndamũrĩthire kũrĩa ngũrĩ ũndũ. Yo nĩyo romance. Narĩ wa kanitha. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa? Wakĩruta mũhiki kanitha? Akĩnjĩtĩkĩra o ũguo ndahana. I am humbled. Kũrĩa gũthũngũ-inĩ tondũ matiĩtĩkĩtio nginya kũnyua mũno. Mũrebi wa kũigua. Thank you so much. I'm so impressed. You're from Kenya. Ira mekaga nĩ gũtheka bani. I love Kenya. I know Masai Mara. And I know Eliud Kipchoge. I know Kipchoge. Yes. And I also know Waititu. Ũcio nĩ mũrebi wa kĩrĩa wa ciaro. Matirĩ maũndũ maingĩ. Hi George, can you take me home? I'm a little under the weather, you know, I take a lot. Na ndarĩ na irumi. Yes. Nĩ kũrĩa Jamaica. I got me a tell ya. You know I bring me nothing. Me not care. Me not bring no problem. Get me some ganja. Yeah, man. Bring the peace. Give me the cushion pen. Wow. Yeah, man. Wanna win in an easy time. And let the words of your mouth in the meditation yard be acceptable in your sight, seeing. Me have to take me fine cognac. Fine cognac, see me. Me have to take me good whiskey. Me have to take me vodka. Me have to feel good. Splendid. Splendid alcohol makes me bubble.
Splendid. No nä kå rä a very special category. Na konyak, ruga konyaki kana ki. Cognac. Nä kå rä a very special category. Må ratina. Matire India, Yes. matire ricini ya Jamaica. Yes. Na matire rä u aya a romance. Makoragwo gå kä rä ma-inä. Må ratina. Twä må ratina wanyua nä wä igua othiå wothe. Akä ona makä hutia å thiå wanyua må ratina nä wä igua othiå wä hau. Na ndũnyuagwo mũingĩ ũgũthaga ngirathi igĩrĩ gĩgate. Akä ona må ndå awathiä nä ciothe amba tå inå ke kanå gå kä kauma kahä u Na nĩwe wahĩa mũno mũndũ nĩ arũgamaga akagwa. twä må ratia naguo hä aga å rä a å renda å cio ndå 40%. Kana ũgeka atĩ ũkarinda kĩndũ ta wiki igĩrĩ. No å hä a 98. Gũtirĩ gũthima alcohol content. Kana tå tå slay queen twathi na kå twagå thuo tå tambå twä rä makiuga I'm going to die. I swear I'm going to die. Everything was so sweet. Everything was so sweet. Kama. Aki kama siku katranga ko bayani vile likuwa nanukisia socks. Ningĩ ndũ aragia ma. Ona kwĩragwo mũndũ ekongo aragia ma. Ibe. Tũracoka na mbeca. Ronora mwana rĩu mũrebi na mwana matiko matitiganĩte kũhingũka ngoro. Ronata rĩu mwana no mũrie nĩkĩ weka ke mũrebi ũkamũria mbeca ithire kũ Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Fanta.